nĩ kĩndũ ta mũgũnda kana ngari kana macini ona kana nyũmba. No rĩu ta ithuĩ mũno tũra deal na ngari. Koguo mwena no rĩu nĩ indo icio ciothe wagĩkorwo ũgĩtũgwetera. So asset financing nĩ indo icio ciothe ndagweta. Na ingĩ nyingĩ makĩria tondũ kũrĩ nginya mũndũ ũngĩhũthĩra nginya indo cia nyũmba na maũndũ macio nacio no asset. Na ũtiganu ũyũ na rĩngĩ na ũhoro wa mabengi nĩ takĩ? Rĩu taito bengi nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga deposit taking na kũndũ kũngĩ ũgakora nĩ lending only. Rĩu ta gwitũ nĩ lending only. Lending only ĩramaanisha atĩrĩrĩ, ithuĩ no ngombo tũheanaga. So na ndũrabatara gũkorwo ũcĩbĩte na ithuĩ nĩgetha ũhote kwamũkĩra rũni rũu. Ũrabatara o ũke ũnjĩre Karo nĩ nyonete ngari ĩno kana Karo nĩ nyonete kĩndũ gĩkĩ, ũkũndeithia atĩa? Kumanagia na hau no mataro ngũgũtara ngwĩre tũgũbatara kĩndũ kĩna na kĩna nĩgetha ũtuĩke wa kwamũkĩra ngari ĩyo ũrenda. Ĩkorwo nĩ ngari ya wĩra, no ĩkorwo nĩ ngari ya family, no ĩkorwo nĩ ngari nĩ irutaga maũndũ maingĩ makĩria. Alright. Nĩ ũrakora gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nĩ marorera gũkũ kwa asset financing in general. Ũngiuga nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ morĩre mwena ũcio? Reke njuge ngombo cia indo nĩ kĩndũ gĩteithĩtie Akenya aingĩ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ na arĩa me nja wa bũrũri. Tondũ ũngĩgacokanĩrĩria ciringi yaku wa ngari ũtuĩke nĩ wakinyia tuge ũrenda ngari ya mirioni 1. Ũcokanĩrĩrie ciringi 1 na 1 ikinye mirioni 1 rĩ, ũkoraga maybe wathiĩ wakinya 300,000. Ũkaigua ng'ombe nĩ yaringwo anga nĩkĩ, ũkahũthĩra 50. Kana ũgĩikaikara thutha wa mĩeri igana ũna rĩ, ũgakorwo na mbeca icio nĩ gũkundera irathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na gũkundera. So asset financing andũ aingĩ nĩ maramĩenda mũno makĩria nĩ gũkorwo no ũhote kwamũkĩra kana kũown ngari yaku na mbeca nini iria wĩ nacio. Tondũ no ũkorwo na 200 no ũhote kuona ngari yaku ya 500. Kwĩna ngari nginya cia 500. Nĩguo No ũkorwo na 500 no ũhote wa kwamũkĩra ngari yaku ya mirioni 1 na 500. So ĩkahũthia, so ngombo ici cia indo nĩ ihũthĩtie mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ tondũ ndũrabatara wikare ihinda inene nĩgetha wone mbeca cia kũgũra ngari ĩyo kana kĩndũ kĩu ũrenda kũgũra. Na rĩu no ũgĩtũtware hena andũ matarĩ magĩkorwo makĩambĩrĩria ũhoro wa asset finance na rĩngĩ mũndũ ena bata wa kĩndũ na rĩngĩ mbeca iria nacio citikinyanĩire. Nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya nĩgetha oe makinya ma gũthiĩ gũgĩkorwo agĩtua itua rĩu? Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ ngari ĩrĩkũ ũrenda na nĩ ya wĩra ũrĩkũ. Namba 2 no nginya ũhote kwĩyũrania atĩrĩrĩ, rũni rũrũ ndĩroya rĩ, ndĩrĩhaga atĩa? Nĩgetha mũndũ gatuĩke gũkorwo na pressure nyingĩ ũremagĩrĩrwo nĩ kũrĩha rũni rũrĩkũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ngũruta ngari ĩyo kũ? Nĩ kũndũ kũrĩa ingĩthiĩ kuona kwĩna kambuni nyingĩ cirendia ngari kuma bũrũri-inĩ witũ wa Kenya twĩna kũndũ kũingĩ kũrendia ngari. Ũkũruta ngari ĩyo kũ? Ũgũthiĩ kũmĩruta gwĩ kambuni kana ũkũmĩgũra kwĩ mũndũ individual kana ũkũmĩgũra gwĩ kambuni. Na no wega kũmenya kũndũ kũu ndathiĩ kuoya ngari ĩyo rĩ, rũni rũu rũkuma na ihinda rĩigana atĩa. Nĩ ũkoraga mũndũ ena deal kana contract. Ta rĩu last month twari na mũndũ rarĩ na contract ya tourism, ngari ici cia gũkua andũ aya a tours. Na hetwo ihinda rĩa 1 week, wiki ĩmwe. So eko ngari yaku nĩ teyo rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, kũkũ ndathiĩ kuoya rũni rĩ, rũni rwakwa rĩ rũgũikara ihinda rĩigana atĩa? Nĩgetha rĩu ũgĩkorwo ũkĩheo mbeca icio. Ndũkahetũkwo nĩ bahati yaku. Nĩ kũigĩrwo rũni. Nĩ kũigĩrwo rũni. Na rĩu nĩ ũkoraga kũrĩ kũndũ rũni rũngĩikara nginya mĩeri 2, mĩeri 3, wiki 1, wiki 2. Na ũkonta gũkũ gwitũ pesa mathaa 3 mana tũkoragwo tũrĩkanĩtie na ũhoro wa gũgũfinance ngari ĩyo. So macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora. Na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya ona makinya na kĩ. Hihi no ũkorwo ũgĩtũthereria andũ arĩa magĩkoragwo makĩkĩheana marũni kana makĩruta wĩra ũyũ wa asset financing, ũhoro wa ngombo cia indo.
no nginya hakorwo hena maundu maria mukigeragira ringi mugakiuga ni titugaga ni challenges mwe kuu kwanyu ni mariku mukionaga tondu handu hena mbeca hena magerio maingi ti kwega nima ndakwira mbeca cie magerio maingi wa Ngai witu. Yes mathina maria mamwe tugeragira ni economy itu thaa ici ti njega muno. Kuri na maundu ma mirimu mingi bururi-ini witu, so ugakora akenya ingi ni mara struggle mirihire-ini na tena he kindu twitaga fraud. Kwina ukora muingi no ukore mundu ni akuoya athioe ngari ya mundu ungi ni arenda we nayo although tukiri na measures tugitikaga ku ensure ni tura finance the right people. Maundu ni maingi na ringi mundu ni agiukire ena mwihoko na kirigiriro ati ringi ni athie handu ni agikorwa akiheo ngombo na maundu ni mathie ni marunda ni turiga guthoma ihinda ria covid maundu ni mokaga magacoka makahingicana agiremo gugikorwo akirikiriria uhoro uria ri ucokaga gugaikara atia. Kiu ni kiuria kiega muno na reke njuge maybe kuringanaga na kambuni tofauti kana agreement iria mwandikaniire na uria urakuhe mbeca. Riu ta kuria gwitu pesa ni tumikaga tondu andu makona andu mena mathina maingi muno. Ona riu ni twirigite na customer ukoretwo atakuigua wega makiria mieri 4 na riu ni ruru ugakora ndari undu angihota gwikwo na atia. Ni wega kindu kia mbere ntwadifaisaga aria turahe maruni macio mundu akahota ko ni ara communicate uria kurathie na mbere. Ni he kindu twitaga restructuring tukagweterera tondu ni ukiaritie ugoka tukareschedule. Ni koraga kuri mundu uroete runi na mieri 3 maundu marathie mareka atia maybe he kindu arehokete giguthie na mbere wega kirathie kirahitana he gatendo urerigiriire ni ukurihwo kuragithie kurahitana tondu tugaga muturire uyu witu tutimenyagirwo uri uhanaga rucio. So moto cio no ketu to restructure ni ro to prolong duration kana tucenjie date ciake cia kuriha. Na ringi asset financing mundu no akirigwo ngombo ici ri ni cia andu aria tume biacara kana runi rwa ngombo cia indo ri utire mundu utangiona runi ru na riu teno tureta asset finance ri ni kindu utari nakio urenda gukiamukira na o mundu wothe ena uhoti wa kwamukira kiria ukoni ketwari uhoro wa ngari to niguo ndina experience naguo muno ukoni ngari teyo na nikirona ta like uria ngugite mbere directors aitu ni andu makoretwo mena ugi muingi muno wa fegi wa kifegi na mbeca na maundu macio mothe. So ni mahotete gukama up na njira huthu muno ya ku make sure akenya aria me thiini wa bururi witu aria menja wa bururi o mundu wothe wina capacity ya kwamukira ngari no ahote kwamukira ngari iyo. Na ni ati uguo ndiramaanisha capacity no ni ri kuniki warabatara capacity no ri muno turoraga ngari ino mundu aroya ri ni riku no ukorwo uhoti waku ri uhoti waku ni kuriha ngiri 20 no urenda Prado J150 ngari urariha nginya $200 kana 3. No na undu ucio hau niho uhoti witu tota kurora mundu kiugo ni tuikaraga na ateja itu na tugakorwo na team ya kumathomithia excuse me it's okay ya kumathomithia ngari ino uroya ri urenda gwika atia nayo uririhaga atia tondu na document ta iria ithui twitagia ni ukoraga ni tugeretie ku minimize documentation. Tondu maundu maingi muno andu maraga andu matirenda stress guti mundu urenda stress. In fact no kwa turetio ID na KRA na M-Pesa ona niguo ngwenda kumenya ringi documents iria mundu angibatara kana riria arenda guikorwo agiteithika mwena wa ngombo riu niguo muno twitagio kibande na KRA pin tondu ngari ukiregister ngari no nginya hakorwo na KRA pin yaku na M-Pesa statement ta ya mwaka umwe.
so kiuria ndacoka hari kiuria kiria giaku o mundu wothe no ahote kwamukira ngombo cia indo o mundu wothe hihi mundu angimenya atia riria ugwikorwo ugitua itua ria gwikorwo ringi ugicaria kambuni andu maheanaga kana magikoragwo makiruta wira wa asset financing ungikorwo ukimenya atia ngithii gutua itua riri ni guteithika guteithika kana hihi ni hegukorwo hatari hega ungimenya atia ringi kindu kiria uragikorwo ukioya no giguteithie kindu kia mbere no njuge mwiroreri ni ubatie gukorwo ukimenya kindu giki ndirenda ri ni amakiheanaga ndugakorwo urenda ndege ndocoke ukore guku pesa kana kuria kungi ndege tutiraheana so kindu kia mbere ni umenye kana kambuni iyo ni heanaga kindu kiu urenda kindu gia keri ri menya maciaro ma ukorwo mahana tatia na kindu gia gatatu toria ngugite haria mbere ri ringithania ibataro riaku na kuria urathie kugurirwo kindu kiria urenda ri kana ni iratwarana kuria tumitaga turnaround time TAT nigetha angikorwo kindu kiria urenda tuge ni ngari ta yo no ikare muno ri no opt another financial wow number 4 no wega kwirora na gwithukia wirore na withukie ukamenya renda haria kana renda CX5 yes irauma mbeca ici tondu ngari ukifinance again du financeagwo igana kwa igana kuri gicunje fulani kiria ukuheo mbeca na kingi wirutire riu ni ukoraga maybe wina magana 500 na urakienda ngari ya milioni ta 3 kana wina magana 2 na urenda ngari ya milioni ta 5 riu ukona mathabu macio maybe unless ugerie kwa adjust no nginya ukorwo ukimenya haria uguteithikira biu koguo no nginya mundu nyingi ndungikioya kuringana na kiria wina kio wenyerere kindu gikiri iguru ndungiya oria tugaga ndu mundekiraga ngima nene kanua niguo ukira kiria ungihota gutanuka very true na ni ukoraga andu ingi muno makiria andu anini ni gugithia gugu agikora peer pressure ngania ni aragurire ona ni no ni ucio na no kuri andu angiona maragura ngari ni undu wa wira ni gukiona mundu ni athie ni agura probox ni arendia matunda ni arendia mboga motaro maku mangikorwo me mariku peer pressure no horo wa kura kindu kiraguteithia kindu kembere mwiroreri ngari reke njuge hinda riria turi ngari ti luxury muno kana kindu o gia gwikenia niguo ngari ni kindu ingiuga gitwikite kia mabataro maitu ma mbere muno tondu ni uratara ukonta mundu wina beauty kana taria mekaga aya ta makeup artist ni makoragwo aingi ni mobile na ni makuaga indo icio ciao so muto cio agitara mbeca iria ahuthagira agitravel kuma county imwe guthie county iria ingi ni nyingi muno gukira iria angikorwo akiriha nacio karuni na maguta maria arekira riu muto cio ni kindu kiria arabatara no kwensure ngari ya oya ni ngari iramuteithia na etari ya kirathi ningi kia iguru muno nigetha ndigagicokie wira wake thi nayo mbeu njithi urengiuga onini ni ukorwo riagira onini na tukarimwe tukageria guikara thi ona kwetha mataro kuri nginya utacio marakombithania ona kuma kuria cieritu tutikatuike agutua matua ma gucoka gutuike irima-ini kana matutware maundu-ini mari tutakuhota gucoka kwiruta wow hau ni hega gucoka ni magikorwo magithikiriria na ni muroraga ringi ni kuroragwo miaka hena miaka mundu angikorwo nayo
athiĩ kwenda gwĩkorwo agĩkomberwo kĩrwo nĩ ũndũ wa mĩaka yaku hatikuhotekeka. Reke njuge Mũkenya mũgima nĩ kuma mĩaka 18 nĩguo, na thikũ ici nĩ ũngĩrora mũno ũngĩka research nĩ gũkora mĩaka 20 nginya 30 andũ nĩ mara drive mũno ona compared kũrĩ 30 to 40. Oh yes. So reke njuge mĩaka tũtiroraga mũno ta ithuĩ as far as mũndũ ũcio ena ũhoti nena kĩndũ turona nĩ kĩareka na ngari ĩyo ĩrahũthĩka atĩa. Tondũ na mũthuri wa mĩaka 70 rĩ no akorwo na idea na ngari ĩkũmũteithia. Tondũ ta customer ũcio ngũribaite hau thutha wa ngari cia tours anjĩtie na ngari ĩmwe. Na theci nĩ gũkora mũndũ ta ũcio ena tũmĩaka no ena ngari ta 5 barabara ciramũhe maciaro. So mĩaka reke njuge kuma mĩaka 23 nginya 70 nĩ makorwo magĩqualify kũheo maroni. Wow, na nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ andũ no makĩrigwo rĩngĩ mũndũ ũcio ũrakiuga na mĩaka 70. Reke tũmenye hihi nĩ wonaga mistakes mahĩtia andũ maragĩkorwo magĩtua kana magĩka rĩrĩa mũndũ rĩngĩ ona rĩrĩa mũndũ agĩkorwo agĩtua itua rĩrĩ rĩa gũthiĩ gũcaria ũteithio wa ngombo? Mahĩtia mekuo tondũ rĩmwe nĩ gũkora nĩ wathiĩ handũ nĩ wacemania na kabiacara nĩ warĩhwo tũbeca twega wĩna kamirioni wĩna milioni yaku, reke ndige gweta kamirioni, reke njuge wĩna milioni yaku handũ. Na rĩmwe ũgakora nĩ ũbatiĩ mbeca ici rĩ, yes ngari nĩ njega na ndinauga nĩ njũru, no ũgakora mũndũ ũcio milioni ĩyo rĩ amĩitĩrĩra yothe ngari-inĩ nĩgetha heo maybe ngari ya 2,500,000. Na mũndũ ũyũ maybe nĩ angĩoire ngari ĩgũserve o ũndũ ũrĩa akwendaga na ngari ĩno ya nene nĩgetha at least 500,000 rĩ atuĩke wa kũinvest biacara-inĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmũhe milioni ĩngĩ kana 200,000 kana ona 50 ĩngĩ kana ona 10,000 ĩngĩ. So macio nĩ mahĩtia andũ mara make tondũ mũndũ tocio ũcokaga gũkora mwathiathia rĩ tondũ biacara maybe nĩ ya suppress biacara kana hinyĩrĩria biacara rĩ ona kũrĩha rũni rũrũ rĩ nĩ rũkũrema. So o hau nĩ tũrabatara tũgĩtua matua ma kũgũra ngari ona kana mĩgũndo kana ona kĩrĩa kĩngĩ tũragũra tũkoragwo na financial literacy kana gĩthomo kĩa mbeca nĩgetha harĩa hakũrutagĩra ciringi ĩyo rĩ ndũkahinyĩrĩrie nĩgetha hathiĩ na mbere na gũkũhe mbeca. Thengiũ mũno. Tukaba gũgĩkorwo tũgĩkinyia hau tũhũmũke oro hanini gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria. Nĩ tũracoka. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
we wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke mzee. Life ni short lakini yangu ni tocha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Kaka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Negatho muno makiria ndi gugikorwo ugikiria hamwe nanie na gugikorwo ugicokereria hamwe nanie ngakuririkania ni tabarira ya humuka katuru ka wonjoria na guko tikungi ni gwa Kameme TV na ni riakwa ni Wangari wa Njenga ngiri na mugeni na niwe uragithie na mbere guikorwo agituhingura meciria uhoro wa ngombo cia indo angikorwo wina kiuria no uruge mwena wa WhatsApp na namba igicione kiu gia TV yaku kana woni kana ndungenda gutumenyithia no gikorwo kiandika mwena ucio na nyingi no utamukire mwe kwa imwe Kameme TV Kenya ni mwena wa Facebook na mwena wa YouTube andika Kameme TV ni gutumukira mina yakwa yothe nguririkanie ni Wangari wa Njenga. Riu tugithiaga na mbere ni ukoraga hena mundu wagikorwo ni oya runi kana ni agithie ni ateithio guikorwo agikoria egukiendaga ringi ni ngombo ya kindu na ni athie aragirire kuriha thiri na miaka iri kana etatu no ni ateithika heka deal kaingirana ni guthiaga uguo mundu uyu ri guthiaga atia mundu angiona mbeca kamira ihinda riria ahetwo kiu ni kiuria kiega Wangari wito na kiu ni kindu kingi mwirore witu afatie kurora muno riria roya runi tondu ni woyaga runi reke tuge ni rwa 100,000 ugubangite kuriha runi ndu na mwaka umwe reke tuheane for example tuge uhetwo na rate ta ya 2 kana 3 kana 4 kana ona 10 kuringana na uria ngirimiti yanyu ihana na uria urakuheaga ngombo iyo niguo we muthikire ni ufatie kumenya atiriri kambuni ino ndathiri ni gukoragwo na kindu mongagirira mundu ni undu wa kuriha runi rwaku tene na kiureke njuge ni kiuria kiega na tauko gwitu pesa reke njuge reke an example na kutondu ni kwendera kiruta wira tha ici ungikorwo ni woya runi rwaku na miaka 3 toguo wagweta no athi handu gatenda gaku wari uriho after mwaka umwe ri no ariho na mweri umwe kuri kambuni tofauti tagwitu gucanjaga interest ya maciaro ma mweri o uyu mweri uyu umwe kuri kundu kungi ukoraga new penalty ni gwekererwo penalty urihe maybe na extra interest ya mweri ungi umwe kana mieri ingi 3 kana ono urihe interest ya ihinda riu riothe
na ucio no korwo uri ugwati munene muno mwiroreri utuikite ni woya runi na miaka 3 no ahota no na mbeca na mieri yaku 3 coke utuike ukuriha ona maciaro ma miaka 3 kiugo na riria mwiroreri witu wa Kameme TV urathie kuoya ngombo ya indo ni wega ka make sure no karora agreement iria murandikanira na kambuni iria urarora nayo nigetha tondu maundu maya mothe kindu twitaga agreement iria twandikanagira ni makoragwo mandikitwo ho nigetha ugikorwo wina kindu utaraerewa na rimwe no wega Wangari mwiroreri agithii kuoya roni rimwe kuwa mundu mundu toriku kuwa mundu uraerewa maundu okorwo ni ta mami witu etagwo nyina Karo haria othana nyina Karo geithike muno ni ngwendete mam ni thiaga nake ona korwo ni cia kiama kanjira toka tuthie tuigue ngiri thate ndiraheo kana uria kurathie ndirageria kuga atia geria gukua nginya mundu ungi uraerewa na mundu wihokete nigetha ikorwo we ndui no menyo mwitu ta ciari itu ni njui athikiriria itu ni ya miena mingi nginya Nyahururu na Nakuna na kuria kungi rimwe oya mundu we no menyo gugukira mugathie mukahetukira maratathi maria ma ngirimiti hamwe na mukorania ino erauga atia ino erauga atia ino erauga atia nigetha kamwira wikire kirore handu ri ni uraerewa niki wekirira sign wow ndukanekore haceke ndugekore hatikaini niguo na ni kuheanagwo motaro ringi mundu ona ni ria mbere ni gukoragwo na advice iria mundu eguka akiheo ni tondu by the way tugiro nduri na mundu uria mungigithie nake ni ukwirwo uno na ni kuheo ringi options ciganona o hindi ciothe ukioya ngombo ni uko na options tofauti na ni wikaraga thi na andu aria marakuhe maruni na ndreciria o kambuni o yothe ya kuheana ngombo ina andu aria ihokeire guthomithia wateja ao uhoro wigie ngombo ici ngombo ciothe ungithio na ta mabengio na maria mangi ni gukora kwina andu fulani me department fulani kwi department ya sales kwina credit kwina accounts kwina audit kwina andu mithemba mingi na makiria andu a sales na andu a credit muno nio ma interactaga muno na customers na mundu cio murie kiurio cio ragusainithia okorwo ni wakora ri Karo Kraus ino ri irauga atia kurira kwira no a resettlement uguo ni kuga atia uguo ni kuga ingiri haruni ruru mbere nguri ho ciothe okorwo ni Kraus ingi wacererwo muthenya umwe ni urapenorizewo mbeca ciganona tumaundu tu tuothe ri make sure ni woria eko nduri na mundu mungihota guthie nake na ningi thecike tu andu ni athomu thiku ici muno uria mundu ucio mwe nake kiuria no make sure no tigirire kabisa ni weka atia ni waerewa gukira uthii usainite document uthii wekirite agreement sign ciaku maundu wa sign na ni mariku after mieri 3 ri urahurirwo thimu ukerwa atiriri Wangari he ngiri 30 ingi ubatie kuongerera na we nduwi kumbe maybe woete runi rwaku na euros na euro ni abata yes no akimenyekire iguru muno na ciringi itu ya Kenya niguo maundu maya wa maerewa ri we na kuria gicagi-ini ni hindi uma mugunda gukua mboga afuirwo ongerere ngiri 30 no kumbe were ni wotarorire ngirimiti iria mwandikanagira ri he kindu watigirire ne kindu kia bata muno karatathi kau gathiage kahora teki ndagika ciaku 10 teki ndagika ciaku 20 ukarore nigetha ona ihinda riothe wina runi ruru rwaku ri ndugutuika wa kugia na stress tondu na ithi muno nginya kuhaicia thakame ni ngombo andu manekora ona manaigua ng'ano na no wega ni tondu ona ni ugikorwo gitwira no mehe andu mathiaga makoya runi marihe runi rungi iyo nayo tumitaga ngombo-ini cia ngari ta gwitu tumitaga buy off kuoya roni nigetha ukirie rungi nayo rimwe ni teithagia na kuri hindi ngiguikia mathina-ini
Reke twanjie na ũndũ ũrĩa mwega. Niguo. Kwambagĩrĩria. Twanjĩrĩria na ũndũ ũrĩa mwega tũkarigia na ũyũ mũru. No athiĩ no woete rũni kũndũ. Yes. Nĩ tuge wahetwo na rates cia 5%. Kana gĩcunjĩ gĩa 10 kana kũndũ kũrĩa woete rũni rates cia kĩrĩ igũrũ mũno. No na kambuni ĩngĩ rates cirĩ thĩ. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma woe rũni nĩgetha ũrĩhe rũni. Gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ woe rũni arĩhe rũni rũngĩ rĩ, kũrĩa wĩna rũni rwaku rĩ, ndũngĩheo kĩndũ twĩtaga nyongerera. Na gĩthũngũ tũmĩtaga top up. Okay. No athiĩ handũ wa ngari nĩ wonaga tenda. Karabatara 300,000. Oh yes. Na ngari ĩno wagũrĩte na rũni. Tuge woete ngari fulani, woete 700, nĩ ũrĩhangĩte ũgatigia ta 200. Oh yes. Na ngari no ikuhe 600 kana 7 marĩa woete kũringana nĩ ngari ĩrĩkũ ũroya. Na nĩ weterwo kabiacara kana ihenya. Na kambuni ĩrĩa ũrĩ matiragwĩtĩkĩria kuoya nyongerera. No nginya wambe ũrĩkie rũni rũrĩkũ? Rũrĩa wĩna ruo. Oh yes. No nawe hahe biacara ĩgũtengeretie wĩ mwana biacara, nĩ waheo kaonda kangĩ. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma woe kĩndũ kĩu twĩtaga woe rũni nĩgetha ũrĩhe rũni rũngĩ. And sometimes nĩ kaũndũ kega na nĩ kaũndũ koru. Tondũ no ũkorwo wĩ desperate, ume pani igũrũ ũthiĩ makara igũrũ. Nĩ atĩ ndĩrageria kuga. Oh yes. Ume kũndũ maybe rates cia kũu rĩ, nĩ iragũtwarithagia wega. Wacoka waingĩra kũndũ rates na terms rĩ, itiragũtwara wega. So na rĩrĩa wĩ twĩna kabiacara kau no wega ũkeyũria, yes rates ihana ũũ, terms ihana ũũ, andũ aya nĩ marĩ o mũndũ. Kũrĩ andũ matarĩ o mũndũ. Yes, yes. Na twĩ ihinda ingiuga we are living an unpredictable life. Nĩguo. Na maũndũ marahanĩka ũmũthĩ rũciũ ũgakora kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩũkire, kĩmũrimũ no ũtararĩ nakĩo nĩ gĩũkire, gĩkanca nĩ gĩũkire, mbeca cigana nĩ ireka atĩa? Irendekana. So maũndũ nĩ maingĩ mũno. So no wega nginya mwĩroreri ũkakeria nginya kũrora handũ harĩa ũrathiĩ rĩ, nĩ handũ hatagũgũtwara kaburi-inĩ. Hũthĩre kiugo kĩu. Ĩka uchunguzi waku wega. Yes. Menya take your time if possible. No ũkorwo na emergency tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Mũrimũ nĩ ũkire. Nĩguo. Surgery nĩ wĩrirwo ĩkwo. Ũgwĩka atĩa? Ngari ĩrĩa yaku oe. Ũteng'ere pesa umere, woi, he 500 mũndũ fulani ĩkwo surgery. Yes, yes. No wega tukageria no mata maũndũ ũrĩa maratũteng'eria tondũ no makĩrĩ o maritũ. Na maritũhĩirio mũndũ na njĩra yake rĩ. Nĩguo. Geria gũtuĩria kũrĩa ũrathiĩ rĩ. Yes. Kũhana atĩa? Ndũgathiĩ kuongerera mathĩna igũrũ wa marĩa wĩnamo. Kana wĩciria ũrathondeka rũgano rũrũ ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, wakora maũndũ nĩ maritũ. Thank you. Na nĩ wagwĩta ũndũ mwega mũno, na ndamenya mwĩroreri no ende kũmenya rĩngĩ nyongerera ya mbeca iria cikoragwo cikĩongerera, rĩngĩ woya rũni rwa 100 ũkarĩha mbeca cigana, rates, interest gũkũra kũhana atĩa? Interest rates he maũndũ maingĩ mwĩrore witũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmarora. Nĩ ũbatiĩ kũmenya rates icio cia marũni macio rĩ, irekĩrwo thutha wa thikũ, thutha wa wiki, thutha wa mweri, kana thutha wa mwaka. Tondũ kũrĩ kambuni nĩ tofauti, kũrĩ kũndũ gũkora nĩ ũrachargewo 1% per day. Rĩu no mũndũ agĩũka ndũgĩũka nĩ 1%. Na we wakĩigua nĩ 1%, na kũrĩ kũndũ kũngĩ ũrakĩrwo 30%, ũkona wanu nĩyo hũthũ. Twendete shortcut mũno rĩmwe, na ti kwenda gwitũ ndĩ harĩa mũtũrĩre rĩmwe tũkinyagia. Maũndũ ũrĩa mahana. So nĩ wega mwĩroreri ũka make sure nĩ warora rates icio kana ũrachargewo na mweri, kana ũrachargewo na mwaka, kana nĩ per day. Ndũgaikorwo woya rũni rwa mirioni 1 na wakĩrwo interest nĩ 1%. Kumbe nĩ 1% per day. Ĩni. So nĩ wega mwĩroreri na hau tũkarora mũno. Wow.
gukinyaga ha ukona mundu riu ngari ona akiendaga ni egwikorwo akimeneana no nginya ari mineana yes kiu ni kiuria kega na reke njuge twi tofauti muno na mwiroreri maundu maritu hari hura thimu andu acio marakuhe mbeca ti nyamu ni andu niguo na kuri maundu mokaga tugaga ni unavoidable gukarituha ona ugeretie ukaremwo ni atia araniria na andu aria marakuhe mbeca tondu ni ukoraga mundu ndoyaga thimu ni athamire nginya kuria mwatiganiriire mundu uyu ari niguo kuri ngari nginya irutagwo kuri device twikagira wakora mundu ni athire nginya kiwango kingi ni anjia tu maundu tutari twihokeku riu gakora ngari ono murimi oya na ni ukoraga nginya kuri mundu misarendaga maundu makinya mwisho ni ageririe na nikio ni wega rimwe ukarora kambuni tondu makiria ta turi haha pesa ni ukoraga nitugukwala like wika kindu twitaga restructuring nitugugwitikiria kuriha runi rwaku o muthenya kuri andu mena ngari cia guthukuma guku barabara kuri andu ona mena biashara ici turona guku Nairobi mundu ucio kuri mbeca cingagira o wiki nitukuheaga kanya ga kuriha mbeca ciaku o muthenya ta makiria ria maratwarithia ngari cia Uber mbeca citigikaga muno rimwe ni mundu ageragia kuiga mbeca na ikarega kuigika so mundu ni agerie like araniria na andu acio restructure runi ruu rwaku na okoro ihinda wote runi na ihinda ini ta haria ngugite mbere ri aria na bengio yaku na nikio o haria kiambiriria ngugite atiriri ngirimiti ria mwandikanira ri ni itikiritie maundu maya tondu kwi maundu ungicoka gucemania namo utabangite ni magoka na ni magukora no marua maria wasainire ri ni wehingirire handu utangihota kwiruta so tukaroraga haria muno na andu makoparate turadeal na andu tinyamu araniria na andu acio marakuhe mbeca tamakama na ona mutingihotana ri mere makuhe ihinda uthie wicirie thio araniria na mwathani waku kana ona araniria na mundu ungi fuate thamiri fuate thamiri yaku tutigatengerere muno undu uyu wa mbeca ucoke utuharukie irima-ini irito hihi mundu no agikorwo agi finance indo cia second hand kana hihi no nginya gikorwo ni kindu kieru asset yo yothe ri no i finance na reke njuge ta ngari ngari kwina ngari njeru kuri iria ire imported ihuthikite nja hanini no ne cioka icio rimwe tucitaraga ci ngari njeru niguo kana no import ngari direct for example kuma bururi ta wa Japan riu icio tuciikiraga kirathi-ini kia ngari njeru no ngari ici second hand ri ona cio ni tuciheanaga na second hand ni ukoraga ni kuma ngari kwina ngari cia 2010 2018 2020 riu ici cia 2015 muno ni ngari njeru na kuma 205 go kiambambata no tucite ni second hand ni ngari kihuthikite muno nginya bururi-ini witu wa Kenya niguo na reke njuge na ocio thento ni tucukaga wa kuheana ngombo nacio bora ngari yo is stable ngari yo in good condition na hau niho he kindu kingi ingiuga kia bata turiganiirwo ihinda riria mwiroreri uragura ngari iyo ni wega weather mechanic tondu mugathie nake nigetha no gika test ri he kaundu ungiremwo ni ko observe ngari-ini tondu no maybe uguthie uroria uthaka wa ngari wakionega kari gaka ni kega ona ni ka red ni ga pink ona gatihutitio handu kumbe kuria thiini engine no kurikira riki kana gearbox ri kana gearbox hatire niguo na tia ciringi igiri tia ciringi igiri so
mwiroreri witũ wa Kameme TV nĩ ingĩkũthaitha na njĩra nene mũno rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra ngari ĩyo rĩ either ũkorwo nĩ wĩkũrora ngari kana ũthiĩ na mũndũ akũrorere. Ona nĩ ũgonaga makanika magĩikia macini ĩho ĩkarorwo rungu ĩkarorwo na ĩgekwo atĩa. Then ibengi nacio ithuĩ arĩa tũraheana ngombo rĩ ithuĩ kamũira tũkũhe ngari na ngwĩciria nĩ lenders aingĩ mekaga ũguo no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo valuation. Tumenye ngari ĩno rĩ ĩrĩa yagĩa accident nĩ hakĩtwo rangi rĩngĩ yagire twĩtaga repainting. Ngari ĩno rĩ engine nĩ ra leak gearbox nĩ njega nĩ nyingĩ valuation ĩno rĩ kĩoguo mwĩroreri kĩndũ kĩngĩ gĩa bata after mechanic nĩ confirm ngari yaku nĩ njega also have bengi nyingĩ ciĩna valuers ta ithuĩ kũrĩa matũroragĩra ngari citũ karipoti kau rĩ karorei nacio marakũhe rũni rũu kũrĩ kũndũ gũtikagwo nĩ njega bumper nĩ njega bumper nĩ nyingĩ rangi ũyũ warĩ mũhake rĩngĩ kĩna ti kĩega tũmaũ tũu tuothe rora na valuation nyingĩ ona itirĩ goro na mostly irĩnjagĩra ngiri 3 na ngiri 3 icio rĩ no cikũhonokia hathara ya 300,000 kana 100,000 kana ona ngiri 8 tuge nĩ gearbox wakora ti njega na radio ngiri 8 kana 120. Thengi mũno ndĩrona mathaa namo nĩ marahanyũka gũkĩhanyũka no nyende ũtũhe motaro kana the final advice ĩrĩa atĩ ona mũndũ angĩkorwo twaria maũndũ maingĩ mũno gaka nĩ kaũndũ karĩa ingĩenda atĩ gwakĩririkana ũngĩmwĩra atĩa? Thank you mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩra mwĩroreri witũ nĩ atĩ o mũndũ nĩ aragerera moritũ ma kĩmbeca na nĩ andũ aingĩ tũragerera moritũ ma kĩmbeca kuma emergencies kuma school fees biashara citũ rĩmwe capital wĩna idea yaku capital ndũrĩ wĩna ngari yaku tũtigetigĩre kũhoya ũteithio no ũteithio ndĩramaanisha wa ngari rĩ nĩ emotionally rĩrĩa twatuĩka pressed reke tũciki ũteithio either mũndũ mwaranĩrie nake akũguide reke tũseek support even from the family members tondũ andũ aingĩ matigatuĩke agũkorwo nĩ tũrathiĩ na mbere na ũkorwo na andũ aingĩ mara fall into depression. Na ndũkaigue thoni kũingĩra kũndũ ũmere ndĩna logbook ĩno ĩ kana ndĩna idea ĩno ĩ na idea ĩno ingĩona ingĩtuĩka ndona ngari ĩno rĩ nĩ ndĩhotaga kuona ngiri ciakwa 30 ngariha rũni rwaku 20 na ngatigwo na 10 kana nĩ ndĩhotaga kũingĩria ngiri ciakwa 50 kana ona mbeca iria ingĩhota kũingĩria tũtigetigĩre mũno kũingĩra kwĩyakombithania woe mbeca bata tũrore maũndũ mamwe ma marĩa twarora nĩ njona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrĩrora ona mangĩ maingĩ mũno makĩria so tũtikaigue thĩna gwĩka atĩ kũingĩra bengi na tũhoe marũni tũtigetikĩre gũkua nĩ ma emergencies na no ũke harĩa niĩ na mathaa merĩ rĩ 300 rĩ milioni 3 rĩ nĩ ngũikĩria akaunti-inĩ yaku tũthiĩ na mbere na kũrĩha na kahora ĩni no gĩtwĩre mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria agenda gũkũria mangĩkuona atĩa? Wabici citũ twĩ harĩa Ridgeview Place Pesa Capital twĩ harĩa Ridgeview Place harĩa Ridgeways first floor na namba yakwa ya thimũ nĩ 0116 444 555 0116 444 555 na ũnjũrie kĩũria gĩothe kĩgiĩ ngombo cia indo kana nĩcio asset finance kana logbooks kana ona BIOS yes kana no tũcerere wabici-inĩ citũ nĩ gũkora andũ aingĩ kũu marathimitwo na irathimo mwanya nĩ tũrĩ mũnene witũ wĩtagwo Mũigai twĩna Brian ũrĩa tuoka nake na accountant witũ gwakora twĩna Mutarispa andũ mena maũgĩ mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ ũndũ mwega
Nĩ ngatho nĩ gwĩkorwo wĩna ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twakena na nĩ twathoma maũndũ maingĩ na ngakĩhoka mwĩroreri maũndũ macio rĩ nĩ gũgĩkorwo yani akĩmaririkana angĩkorwo nĩ kwandĩka ndĩmeraga ũgagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũkandĩko kidogo thengi na wagĩkinya mwena ũcio nĩ ũndeigua nĩ Kiambu Road Kiambu Road mũno makĩria nĩ ngũmageitha ndacokia ngatho mũno oh yes na ũnjĩtĩkĩrie ngeithia tu andũ erĩ tu nĩguo mami witũ nyina Karo ekũrĩa Uthaya Thũngũri mamũgeithĩka mũno na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na he mũtungatĩri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Apostle Kĩama arakunũrwo gũtuĩka bishop mweri 16 mena mũtumia wake Ruth mamũkĩre ngeithi ciakwa mũno na mũthenya ũcio Ngai atuĩke wa kũmahe favor na matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka na all my colleagues my sisters my brothers na all my friends mageithĩke mũno thank you asante mwĩroreri wakwa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩra gaturumo hau no mbere ndaya ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na nĩ mũheko wakwa atĩ nĩ wathoma na nĩ wamenya maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ weekend tũrakĩingĩra na andũ aingĩ nĩ marakĩnjũria ndĩragĩthiĩ kũ weekend arĩa mangĩkĩonekana mũthenya wa rũciũ tũgĩcemanie harĩa Thika Road handũ hegwĩtwo Homeland Annex na ni opposite Garden City Mall. Karibuni sana, tucemanie muthenya wa kiumia thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima. Good night, twamũkĩre mohoro, bye bye. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakau